Ũrĩa ũngenetie mũno na Mashujaa nĩ ũndũ nĩ ya Jumatano tarĩki 20 nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, tondũ tiga nĩ Mashujaa kũndũ gũkũ gũtĩ ũndũ ũrekĩtwe, no kwa ibinda rĩrĩ ona ndumumu nĩ yonete wĩra mũrute. Maũndũ marĩa nyonete mũno mũno makĩria ndirĩ ndona andũ makĩthambia barabara. Ũmũthĩ nĩ ibinda rĩakwa rĩa mbere kuona andũ makĩthambia. In fact ona nĩ ngũmakĩte mũno ndamba kũrũgama ndeyũria ĩa. Na tũrĩ akenu mũno tondũ nĩ tũthondekeirwo mabarabara na thitima tũgekĩrĩrwo cia barabara. Reke tuge twĩ akenu twĩ ta aikari a Ngurubani. Ũthondeki wa bara nĩ ũndũ ũmwe tũngĩamba gwĩtĩĩra naguo tondũ barabara citũ irarĩ thũku makĩria na ũthii ũrarĩ na gathĩna ona kũgĩra mĩcere icagi-inĩ kũrehe taũni. Rĩu tũrĩ o akenu, tũrĩ o na ũndũ wa kujivunia nĩ ũndũ wa Mashujaa. Barabara nĩ kũthambio irathambua, irathambua ngari ya mwaki ĩrũgamĩte gũkũ makĩthambia barabara na nĩguo gũkoretwo na gĩko Kĩrĩnyaga. State Lodge ndĩrathire kũu ndĩrakora ĩya ona ndirĩ ndona ũguo niĩ ona ndĩngĩboya Ngai ĩtĩkatharue na ona hema icio ciambĩtwo kũu itikambũrwe tondũ nĩ kũthaka mũno ona ndĩngĩenda ndĩngĩboya Ngai nyone gakandi onani ngangĩthi kuo ndĩgocithia onani arĩa angĩ makĩgocithia.